Thutha wa minista wa kigina thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyeri gutemania bajeti ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 7 na milioni 600, ajumbe bunge-inĩ ĩyo nĩ marĩkĩtie kwarĩrĩria na kũhĩtũkia bajeti ĩno. Agĩkĩra bajeti ĩno kĩrore, gavana Mutahi Kahiga augĩte ĩhĩtũkĩtio na ũiguano, akiuga maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũno nĩ ũgima wa mwĩrĩ na waki wa barabara. Mbeca iria nyingĩ nĩ iria twĩkĩrĩte thibitarĩ, tondũ kũhĩtũkĩra thibitarĩ nĩ twĩkĩrĩte mbeca makĩria ma bilioni 2 cia 500, na rũhonge rũrĩa rũngĩ twĩkĩrĩte mbeca nyingĩ nĩ rũhonge rwa barabara, tondũ nacio nĩ twĩkĩrĩte bilioni 5. Ihoya rĩake kũrĩ thirikari nene arĩ marekereria kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kaunti ihote gũkinyanĩria tabarĩra ciao. Kĩrĩa gĩtigaire nĩ thirikari nene kũrekereria mbeca ici. Gũkũ thirikari ya Nyeri ĩgĩtanya kuongerera mũigana wa magoti marĩa marongania, honge itiganĩte nĩ ciũrĩtio irutithanie wĩra nĩguo gũtigĩrĩra bajeti ĩno nĩ yakinyanĩra. Ũkĩenda gũkiuga implementation kana kuhigia kwa budget ino gwĩkĩka o mũndũ wothe ũrĩa agĩrĩire, akorwo nĩ maminista mamenye mbeca ici twamanengera turenda irute wĩra, gũtirĩ ciringi ona ĩmwe turenda ĩgacoka treasury. Station ya budget ino ikorwo igĩthiĩ na mbere wega nĩgetha executive merutanĩrie makĩria mbeca ici ihote gũthiĩ gũtũmĩkĩra mũingĩ, na ningĩ tukahoya na thirikari ĩrĩa nene onao. Mwaka-inĩ ũyũ ũrathira wa thirikari cia matũra ikoretwo na mateta ikiuga thirikari nene nĩ ikoretwo ĩgĩcerithĩria mbeca ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.